Ndereti ĩgiĩ ikinya rĩa thirikari gũkinyaniria wamũrani wa ndundu ya minista hithiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra ikereka rĩa mbere rĩa maminista hamwe na mũnene wa watho. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Mariaconi Moro, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kuria wa Kimani ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna, akinyĩrĩrie marĩ ta mbunge nĩ magatabania mĩhang'o ya kũgereka kabirũ a minista aya na kinyi. Tutafanya kila jitihada ya kuhakikisha ya kwamba tumefanya proper vetting, ndio tukue na mawaziri ambao wamehitimu na ambao watatusaidia kuendesha nchi ya Kenya mbele, na wale ambao watasaidia rais wetu kufanya Mumenipea hiyo ruhusa? Tuweke kwa vetting vizuri kabisa. Tuulize wa maswali ngumu na yule atashindwa yule ambaye atatoboa akue hapo. Kuria augĩte arĩa othe mekwamũrwo nĩ mabatie gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũteithĩrĩria Kenya Kwanza kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ Akenya. Tunaomba msituangushe, tuweze kusaidia rais kazi, asikuwa anafanya kazi peke yake, ili tubadilishe nchi yetu and we make Kenya the great country it should be. Ona kũrĩ ũguo aikari mwena wa Mariaconi nĩ matetetie ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri kwamũra amwe a arĩa mararĩ ndundu-inĩ ĩrĩa arateanĩirie, o makĩenda ona rũrĩrĩ rwa Ogiek gũthukĩrwo gĩturwa kĩmwe kĩa minista. Mimi ningeonelea kwamba rais angerudisha hata mmoja wenye walikuwa, wangetafuta uso mpya, new faces, ndio hata at least tujue ukora ilikuwa wapi. Lakini hii kurudisha hii wenye walikuwa wamefutwa na wakarudisha ni kama tu alikuwa amepea break. Hata hakuna haja angefuta, hakuna haja ya kufuta yote, sababu kama angejua angewarudisha hangefuta yote. Lakini sasa hivi la amerudisha, mimi sijafurahia. Angepiga yote marufuku, atafute. Kuna Wakenya wamesoma, watafute wenye wanajua kufanya kazi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mariaconi Moro, kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.